Ndagũcũthĩrĩria mũrĩmo ũrĩa Saimoi, nĩũkuona andũ mũciĩ ũrĩ karĩma-inĩ, mũciĩ mũirige na mĩtĩ ya mĩtaro-ĩ, mũciĩ ũcio nĩguo ũrarĩ wa George wa Njaro. Gĩkuũ nĩ kĩũru gĩtigithanagia andũ-ĩ, George wa Njaro akuire agĩtũtiga-ĩ, kũu athire Ngai agĩkũige wega-ĩ, tondũ mũbango wake ndũgarũragwo. Ndacokia maitho maku na thutha Saimoi, Sami mũraya Kenothia na Makibi, aini marakua tũgatigwo na ihoru-ĩ, bũrũri wothe gũkagĩa na kĩrĩro. Gĩkuũ nĩ kĩũru gĩtigithanagia andũ-ĩ, George wa Njaro akuire agĩtũtiga-ĩ, kũu athire Ngai agĩkũige wega-ĩ, tondũ mũbango wake ndũgarũragwo. Yes, ngatho cia mwanya mũno herori aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩcera gũkũ kaũntĩ ya Nairobi gũcemania na njamba ĩ haha ũguo, njamba ya kuma kũrĩa Metũmi Ndigimotho. Tũtathiĩte mũno rĩ, kĩndĩmũnyite ũgeni agĩtwĩre marĩtwa make nĩgetha we mwĩroreri korwo ũkĩmenya nũ ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Yes, niĩ njĩtagwo Timo wa Nduta, ngaciarĩrwo kũrĩa Gaturi Mũgeka. Ũini ũkandehe Nairobi. Rĩu currently ngoretwo ndĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, no kĩhumo gĩakwa nĩ Mũgeka kũrĩa Gaturi. Yes. Mũciarĩtwo mũrĩ andũ aigana Timo? Tũkoretwo tũrĩ andũ atano, arũme atatũ na airĩtu erĩ. Ĩĩ. Maica ma kana maica ma ũreri-inĩ warĩ mwana ũtariĩ atĩa? Reke tuge ndiarĩ mwaganu ngĩkũra, ona rĩu ngoretwo nderetwo na kĩũkanitha, na aciari akwa to makĩrĩ o hau, acio manderete makĩnyonagia gũikara na mĩtugo mĩega na gũikarania na andũ wega. Ona ngĩinaga nyĩmbo cia mũthũngũtho rĩ, no ngĩũĩ nĩ kũrĩ Ngai, na nĩwe ũnginyĩtie harĩa ndĩ rĩu thaa ici. Yes. Thukuru ũthomera thukuru ĩrĩkũ? Thukuru ndathomeire hau Gaturi Primary, kuma class 1 ngĩrĩkia nginya form 4 o hau Gaturi. Ĩĩ. Warĩkia thukuru ũgũthiĩ mwena ũrĩkũ? Ndarĩkia thukuru rĩ, hau no nderirĩirie mũno ũhoro wa music, kwanjia kũina. Na mũndũ ũrĩa watũmire ngenda kũina nĩ the late George Wanjaro, tondũ ndakenagio nĩ nyĩmbo ciake mũno, na twakiumĩte o gĩcagi kĩmwe. Na nĩndamwethire nginya ngĩmũkinyĩra, na akĩhe wĩra wa gũthaka drum set. Ndĩrenda ũtarĩrie gathabarĩ ga kũmwetha nĩgetha ũmũnyite. Rĩu George Wanjaro rĩ, tũreretwo hamwe tondũ kuma gwitũ Mũgeka gũthiĩ harĩa Gakũyũ rĩ, shopping center ĩrĩa mokaga mokaga kũrĩa gwitũ. No nĩgetha ndĩmũkinyĩre nĩ ndahũthĩrire mũndũ wĩtagwo Kũrũga Wanjikũ, na Kũrũga agĩkĩnjĩra nĩ egũtũnyitithania na George Wanjaro. Na Wanjaro rĩrĩa anyonire ngĩmwĩra ndĩna kĩheo kĩa drum set, no mũno mũno ndendaga mũno kũina take. Ngĩmwĩra ndĩna kĩheo gĩa gũthaka drum set, nĩ aheire fare, akĩndigĩra fare kũu Mũgeka akĩnjĩra weekend tũcemanie kũndũ gwĩtagwo Rabi Hotel. Na ngĩmũthakĩra ndarama, na twanyitanĩra nake hau rĩ, rĩu hau nĩho ndambirie rĩu kwĩbanga ũrĩa nani rĩu ngaina take. Na Wanjaro nĩ watũmire nginya ndĩbundithie kũhũra ngita tondũ nĩ twagiagwo nĩ andũ a ngita mũno. Ũkonaga rĩngĩ mũndũ tũkũ expect ta wa ngita oke, nĩ aregire gũka. Rĩu ngĩamba ngĩciria ona mbere ya kwamba kũina nyambe ndĩbundithie kũhũra ngita. Na o ngĩbundithia ngita ũguo, ta rĩu ta rwĩmbo rũrũ rwa Kana ka Neri rwa George Wanjaro, tũkĩ decide ũrĩa tũkũrekondi na George, ngĩmũhe backup, na akĩigua no nyine. Ũguo anjĩrire ona ngĩbundithagia ngita, nyanjie kwandĩka nyĩmbo. No ona tũtathiĩte mũno nĩrĩo ahurũkire 2007, na akĩndiga nginya akĩndiga matawa-inĩ mũno, na ndiakuire ngoro. Kũrũga Wanjikũ tũkĩnyitana nake. Ngĩthiĩ ngĩandĩkwo mũkawa ũcio wĩtagwo Rabi kũhũraga drums kũu. Hau nĩho ndonire capital ya kũrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Na rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndambire kũinĩra George wa Njaro. Tiga nyambe ngũrũgamie kidogo. No ahutie rwĩmbo rwĩtagwo Kana Kaneri. No ũtũhutĩrie kidogo. Ĩ nĩ kamũtĩ watigire wahanda ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye ĩ, no rĩrĩa gakinyire kũgwata wega kana kaneri ũkĩndiganĩria ndari. Wathire kũũirindia kĩndũ wakwa, wathire kũũiĩ kana kaneri, ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi mũna wa waithĩra ndũraga ngũmicaga. Kau nĩko Wanjaro rwĩmbo rũu akĩrekondi rĩ, nĩrĩo aiguire no tũine, yani no nyine, na akĩhe courage akĩnjĩra ona ngĩbundithagia gũthaka ndarama rĩ, kana ndĩna kĩheo kĩa ndarama rĩ, mũndũ endaga gũkorwo wĩna tũmaũndũ tũingĩ ũranyitanĩria. Ngĩbundithagia ngita, ndarama hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩracithaka, akĩnjĩra ona kũina nĩ batiĩ gũkorwo rĩu ngĩina. No agĩthire itainĩte. Ona rwĩmbo rũu ndainire immediately ahurũka rĩ, ngĩruta rwĩmbo rũu rwa Bye Bye George wa Njaro. Yes. Kamũira ũrutĩte mwanyitana na Wanjaro, hĩndĩ ĩyo ũrutĩte nyĩmbo ta cigana ũguo kana ũrutĩte album cigana? Nĩinangĩte tondũ ndagĩte album ta ithatũ mbere. Mbere ĩyo ya Kana Kaneri. Yes. Arĩ mũndũ ũtariĩ atĩa? Wanjaro arĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria mũndũ, na akorwo harĩ gĩkuũ kĩandurire nĩkĩo kĩa George wa Njaro tondũ Wanjaro ũngĩamwĩrire hena ũndũ ũkwenda agũteithĩrĩrie, nĩ agũthikagĩrĩria mũno. Oigua wĩna kĩheo nĩ akũheaga hinya, agakuongerera hinya. Ona ũkona nĩ ma. Wanjaro ti andũ arĩa atĩ makũragaga ngoro. Ĩta-inĩ ĩngĩ wĩraga mũndũ ũkamwĩra nĩ ũrenda kaũndũ fulani, agakwĩra ndũngĩhota. Wanjaro nĩ aheaga mũndũ hinya mũingĩ mũno. Na tũkiugaga kĩhurũke wega kũu athire. Yes. Nĩoka, nĩahurũka. Na ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũrategemeagĩra kuona kĩndũ gĩa kũrĩa. Maica magũtwarithia atĩa? Maica matianditũhĩire mũno, tondũ niĩ ndiacokire na gĩcagi. Ndiacokire kũrĩa Mũrang'a. Nĩ ndathire ngĩũria wĩra kĩrabu gĩtagwo Rabi, Rabi Hotel. Na tondũ Wanjaro nĩ anyitithanĩtie na management ya kũu rĩ, aka introduce kwĩ manager rĩ, niĩ ndathire ngĩheo wĩra wa ndarama. Na hau nĩho ndahorerire mĩeri 6, ngĩona capital ya kũruta rwĩmbo rwakwa rwa mbere. No ũtũhutĩrie. Rũu rwa Bye Bye George wa Njaro. Ĩtacũthĩrĩria mũrĩmo ũrĩa Saimo ĩ, nĩũkuona andũ mũciĩ ũrĩ karĩma-inĩ, mũciĩ mũirige na mĩtĩ ya mĩtaro ĩ, mũciĩ ũcio nĩguo ũrarĩ wa George wa Njaro. Gĩkuũ nĩ kĩũru gĩtigithanagia andũ ĩ, George wa Njaro akuire ũgĩtũtiga ĩ, kũu wathire Ngai agĩkũige wega ĩ, tondũ mũbango wake ndũgarũragwo. Rũu nĩ rwarĩ rwa kugĩra George wa Njaro ũhoro. Waina rũu rwagũtwarire na njĩra ĩhana atĩa? Rwĩmbo rũu rĩ, rwĩmbo rũu nĩ rwetĩkĩrirwo mũno, na in fact ndarĩkia kũrekondi rwĩmbo rũu, nĩ rwahũrirwo mũno na ngĩanjia kuona kanyamũ, na hau noho rĩu ndanjĩrĩirie kũhũrĩra ngita, ngiuma ndarama-inĩ, rĩu ngĩanjia gwĩtwo, ndambire gwĩtwo kũrĩa Mombatha ngĩthiĩ ngĩ perform. Rĩu ndacoka na gũkũ Nairobi rĩ, ndokire rĩu ngĩnengerwo kĩrabu, kĩrabu gĩetagwo Munatuna harĩa town. Rĩu ngĩandĩkwo ndĩ mũini wa kũu ngĩhũraga ngita ndĩ one man. Na rĩu kuma ndandĩkwo hau rĩu ngĩanjia kwĩrũgamia rĩu ndĩ niĩ. Ũguo rwĩmbo rũu rũtiandwarire ũru. Waina rĩu nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũina kana ũkũrũtigithĩria hau? Aca nĩ ndainire biũ tondũ thaa ici ndĩna album 4 thutha ũcio na no ndĩrahũra one man guitar ona rĩu tondũ wĩra wa wũini kumanagia na hau nĩ ndatindĩkanire naguo na ũkĩnũgamĩrĩra maũndũ-inĩ makwa mothe. Ũcio nĩguo ndĩaga, nĩguo maũndũ makwa mothe wĩra ũcio wa wũini. Nĩkĩo itangĩ regret gũkorwo ndĩna George Wanjaro maica-inĩ makwa hĩndĩ ĩyo. Yes. Koguo tiga nĩ Wanjaro akũnyitire guoko. Ĩ Wanjaro nĩ mũndũ wa bata. George Wanjaro ona mũta kũrũga Wanjikũ no akwĩre George nĩ mũndũ ũrĩa mwathiaga nake agakwĩra ndikwenda ũũ, ngwenda twĩke ũũ. Agakwĩra ũguo ũreka no wĩke ũndũ ũngĩ extra nĩgetha wone mbia tondũ mwena ũmwe nĩ ũkĩhagũkaga. Ta hĩndĩ ĩyo kũrakĩrĩ na corona ũkaigua ũini nĩ wathira. No George Wanjaro nĩ eraga mũndũ ndũkanarore mwena ũmwe. Rĩu niĩ ndeĩraga kĩheo gĩakwa nĩ kĩa kũhũra ndarama. No nĩ watũmire ngaina ona arĩ irima. Tondũ nĩ aheaga courage mũno akanjĩra mũgambo wakwa no nyine na andũ no metĩkĩre ona composition ĩyo yakwa. Koguo ndingĩmwĩrira. Ona kũrũga Wanjikũ nake no anyitĩrĩire tondũ kũrũga ona George akua kũrũga nĩ okaga akarora ũrĩa ndĩreka. Kũrũga Wanjikũ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno tondũ kũrũga ti andũ arĩa atĩ nake tondũ ũrĩa nĩ ehera atĩ nake eyeherie. Kũrũga nĩ ageririe mũno. No okaga akanjĩra ona hĩndĩ ĩrĩa ũraina kĩrabu kĩndũ ta gacohi tigana nako nĩgetha at least ona ũgĩtĩkĩrĩke. Ndũkagere gacĩra karĩa ũguo nake nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho nyingĩ mũno kũrũga Wanjikũ. Ĩĩ mũndũ wa bata. Yes. Album ici inya waina rĩ cigũtwarĩte na njĩra ya atĩa? Nĩ cindwarĩte wega biũ. Ona hena rwĩmbo ndarutire last month, ona hena rũngĩ rwĩ studio bado. Rũrũ last month naruo nĩ rũthiĩte wega mũno tondũ ndahũrĩte na ngita ĩmwe na nĩ rwĩmbo naruo rwĩtĩkĩrĩtwo na njĩra nene mũno. Koguo wũini tuge wũini ndĩ o wũini-inĩ. Ĩĩ. No ũtũhutĩrie naruo. Rĩu latest nĩ rũrũ ndĩrainire rwa ĩ mwendwa wakwa amba ũtige gũthiĩ rũgama we Cecilia nĩkĩ gĩatũma we ũrakare geragia ma kũngiragĩrĩria maĩndia niĩ ndahĩtia tũkarĩrĩria ũkanjohera niĩ ndahĩtia tũkarĩrĩria ũkanjohera. Rũu nĩruo latest na nĩ rũthiĩte wega. Ĩĩ. Ngũrie atĩrĩrĩ Timo, nyĩmbo ici ciaku rĩ wĩinaga na kaũndũ wanagerera ĩ kana no? Nyĩmbo nyingĩ rĩ mũno mũno ta rĩu ũngĩrora kuma o harĩa rũrĩa rwa mbere rwa Bye Bye George Wanjaro rĩ ũngĩrũthikĩrĩria rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo nyinĩte wega biũ na na fact ũrĩa kwarĩ. Niĩ tuge nyĩmbo ciakwa 70% nĩ maũndũ hĩtũkĩire kana mũndũ ũngĩ mũrata wakwa kana maũndũ ndĩrona nĩ maũndũ makoragwo me real. Ĩĩ. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũrĩ waina ũkaigua rwĩmbo rũu nĩ rwakũhutia? Nĩ rũu rwa mbere rwa George Wanjaro rĩ nĩ rwĩmbo rwahutirie na njĩra nene mũno tondũ ndainaga ndĩna maturo ngoro tondũ ona arĩa maheaga backup studio rĩ rwĩmbo rũu nĩ rwatũmire nginya twana ta tũraita maithori tondũ Wanjaro nĩ endetwo nĩ andũ othe. Ona brother yake nĩwe wahete backup ũyũ wĩrĩgĩte gũ pass Irũngũ. No nginya yani tuge tũkĩina rĩ rwĩmbo rũu rwakinyire handũ rũkĩamba kũrũgama tondũ nĩ rwĩmbo rwarikĩrĩte na njĩra nene mũno na nginya tũgĩkinya gũita maithori studio. Tũkĩrwo twambe tũkĩharĩrie no rũu nĩruo rwarĩ ngoro-inĩ yakwa na njĩra nene mũno. Ĩĩ wamenya atĩ mũndũ ũcio ndũkamuona rĩngĩ. Yes. Irũngũ nake mũgũtwarana atĩa? Irũngũ George Wanjaro rĩrĩa ahurũkire rĩ andigĩre Irũngũ rĩ Irũngũ nĩ okire na akĩhe backup. Ahe backup rĩ Irũngũ nake nĩ ndendaga nake aingĩre bandi-inĩ ĩno yani rĩtwa rĩa Wanjaro rĩtikorĩre na tũgĩthondeka rĩtwa rĩa Wanjaro Junior. Na Irũngũ nĩ ageria gũtindĩkana na kaũndũ kau mũno ka Wanjaro Junior, no kĩheo kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩa music. Na nĩkĩo tũra motivate ka kamwana kau ka Wanjaro nĩgetha rĩtwa rĩrĩa rĩa Wanjaro rĩtigatuĩke nĩ rĩora, tondũ he kahĩĩ atigĩte nĩko tũrageria gũthondeka nako nĩgetha bandi ĩrĩa ya Wanjaro rĩ ndĩkariganĩre. Ĩĩ. Ĩ hihi nĩ ũcokagia makinya na thutha ũgathiĩ gũcerera bamĩrĩ ĩyo ya mwarimũ? Ta rĩu ona nĩ tũrarĩ na igongona rĩa gũteithĩrĩria gwakĩra bamĩrĩ ĩyo ya Wanjaro, na twĩna MCA wa kũrĩa gwitũ, na Ngai nake nĩ agĩtũteithĩtie agatũhe MCA mũini ũĩ moritũ ma musicians, na twacangire kanyamũ karĩa tuonire tũkĩmũgũrĩra kea kũu. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrageria ũrĩa tũkũmakĩra, ũguo tũtimatiganĩirie. Ĩĩ, tũrĩ onao nginya ngoro-inĩ citũ. Ĩĩ. Ũngĩra atĩa macambĩki a mwarimũ? Macambĩki a mwarimũ Wanjaro rĩ, kana mwarimũ George Wanjaro rĩ, nĩ maingĩ, marĩ maingĩ mũno. Na thaa ici nyĩmbo cia Wanjaro cikĩhũrwo rĩ, nĩ wonaga andũ no maciendete. Rĩu macambĩki macio rĩ, ndĩmere tũrĩ o kuo na nyĩmbo no tũkũmarutĩra. Kũrũga Wanjikũ eho, kũrũga no araina, niĩ naniĩ no ndĩraina. No niĩ kĩrĩa ngumĩtie mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo mĩgithi. Niĩ nyinaga na contract, tũgacaina contract ngandĩkwo nĩ mũkawa fulani. Ta rĩu currently ndĩ haha Benirose haha Umoja. No macambĩki rĩ, tũmere twĩ hamwe mũno nao na nyĩmbo no tũkũmainĩra. Yes. Nĩ kĩĩ kĩngĩ ũtũharĩrĩirie? Hena rwĩmbo rwĩ riko na ndĩreciria by next week rũgũkorwo rumĩte, koguo macambĩki meterere o ũguo. Tũgũthiĩ next week nĩ rũgũkorwo rwĩ YouTube. Yeah. No ũmahe handũ ciaku cia YouTube tũgĩthiĩ na mbere? Ũngĩingĩra YouTube ũcanji Timo wa Nduta, ona kũrĩa wathiĩ, ona wathiĩ Twitter no Timo wa Nduta, ona Facebook no Timo wa Nduta. Na waingĩra YouTube he kĩndũ gĩtagwo ũthiĩ ũsubscribe rwĩmbo rũu na ũraiki na ũshare, nĩ ũgũkorwo ũndeithĩtie mũno. Yes. Tũkĩaria na haha thutha wa hema nĩ ũhutĩirie kwĩ hĩndĩ Timo wakĩhunjagia. Ĩĩ, kũhunjia na Ngai ũcio ndĩ onake. Ĩĩ. Twĩre gwathiĩte atĩa? Niĩ harĩ hĩndĩ mũtũrĩre ndarĩkia cukuru, he handũ mũtũrĩre wambire gũthukia mũno, na handũ ndandĩkĩtwo nĩ ahunjia wĩra wa mũgũnda, wĩra wa gũtuĩra ng'ombe. Rĩu ahunjia acio matiandigaga o mũthenya wa kiumia, no twathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ nĩ ndakoragwo ndĩna interest mũno ya kwenda kũhũra indo icio, keyboard ndara icio cirahũrwo rĩu nĩ arĩa me harĩa mbere. Na ndathire ngĩingĩrio youth-inĩ na ngĩtuĩka ũmwe wa gũkorwo atĩ nĩ niĩ ndĩratongoria youth. Hau niho ndambirie gũkorwo ngĩhunjĩria o kũrĩa Gaturi, nĩ hunjĩtie mũno, tondũ ona twathiĩ na gũkũ mataũni-inĩ nĩ niĩ ndakorwo ndĩ mwĩhoko wao, tondũ ngwamba nyine rwĩmbo rũmwe nĩgetha njokanĩrĩrie andũ tũcoke rĩu tũmahe kiugo. Koguo no ngeretie tũmaũndũ tũingĩ, no Ngai ũcio ngĩrĩ onake, ndĩ ona Ngai ũcio ona rĩu. Ĩĩ. Nĩ kaũndũ karĩkũ wonire gatagũkenirie hĩndĩ ĩyo wakĩhunjagia? Rĩrĩa ndahunjagia nĩ kwarĩ kũritũ mũno, tondũ rĩu wona warĩkia kũhunjia no nginya ũrĩthiĩ ũtuĩre ng'ombe ciene nĩgetha wone mũtu, kana nĩgetha ũhote ona kũgũra ibati rĩa gwaka, tondũ nakuo kũrĩa wĩra wa Ngai naguo warĩ mũritũ mũno, nĩ ũkũinũka ũtarĩ ona ciringi. Rĩu naguo ũgacoka ũgathiĩ ũkaruta wĩra ũngĩ mũritũ mũno, tondũ ũrarũgamĩrĩrwo ũrute wĩra kwĩ mbura na gũtarĩ, no nginya ũrute wĩra nĩgetha wone mbeca. Rĩu ndamenyire kĩheo gĩakwa kĩu kĩa ũini rĩ, rĩu ndambire kwandĩkwo kĩrabu, na ngĩkĩona kũu gũkĩrĩ na kũu kwĩna ũboco. Koguo ngoretwo ndĩ o kĩrabu mwena-inĩ wa rwĩmbo, no maũndũ makwa mothe Maũndũ makwa mothe nditiga Ngai na thutha. Yes. Yahunjia arĩa mwathiaga nao tondũ we nĩwakiuga we nĩwe warĩ mwĩhoko wao rĩ, maugire atĩa mona nĩwathiĩ kĩrabu? Gũtirĩ ũndũ ũremaga tondũ ona hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ nao rĩ, nĩ marona makinya marĩa ndĩrakinyũkia na tũrakinyũkia tũrĩ o nao. Koguo kĩrĩa makuona change no kũnjaga. No ũrĩa tũrekaga andũ kũrĩ mathire na mbere ta rĩu kũrĩ mahũragĩra thimũ makoragwo kũndũ ta America, ta mũndũ wĩtagwo George. George ũcio ahunjagia America. Yaani acio matiakuire ngoro tondũ nao kũrĩa kwao mũciĩ gwakĩrĩ o sawa. Ndarabatara kũinũka na mũtu. Rĩu nĩ mathiĩte wega acio. Ĩĩ. Na gũtirĩ handũ acio makwamire. 50% yao marĩ o kuo. Yes. Tondũ ndakĩigua challenge yaku ĩrĩa yakĩrĩ nene hĩndĩ ĩyo kwarĩ gwetha kamũtu rĩ, thaa ici no ũcokerere kĩhunjio? Thaa ici niĩ kĩndũ gĩtagwo gũtiganĩria Ngai na thutha rĩ, niĩ harĩa hothe thiaga nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ Ngai ũnginyĩtie hau. Na ona ũngĩkora ngĩina mũgithi, after kũina mũgithi no nginya ndĩina kĩgoco. Na tũgakenanĩra mũno. Na kĩgoco kĩu tũkũina ona acio ndĩraina ti atĩ nĩ a ngoma. Ti a ngoma. Andũ acio nĩ Ngai ũmakinyĩtie hau na akamahe mbeca cia gũthiĩ kũrũma kanyamũ kao kone kanyama ta kau. No Ngai mahoyaga nĩgetha nao mone kanyamũ, koguo othe tũkoragwo twĩ hamwe nao. Na kĩndũ njugaga ndingĩtigana thutha nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ Ngai nake harĩa irima rĩrĩa andutĩte nĩgetha nginyie harĩa ndĩ rĩ, ndiĩriraga na ndingĩmwĩrira, ndingĩmũkana. Ĩĩ. We tondũ nĩ wakĩnyitirwo, tũcoke haha ũini, we tondũ nĩ wakĩnyitirwo guoko ũini-inĩ, hena mũndũ ũngĩ wanageria kũnyita guoko? Mũno. Ta mũndũ ta Gathea wa Njeri rĩ, Gathea wa Njeri nyandĩkĩtwo Karatina kĩrabu gĩtagwo La Quinta. Gathea wa Njeri nĩ okaga agathikĩrĩria tũkĩina na mwanake ũngĩ wetagwo Chege, agaikara thĩ agathikĩrĩria, no nake nĩ akoragwo na wendi wa kũina mũno. Rĩu nĩ twarĩkia kũina nĩ twacangaga tũkerana tũmũcangĩre fare nĩgetha akahota gũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na tũkĩmũnyitĩrĩra ndagĩka ya mũico Gathea akĩanjia kũhũra ngita, ndagĩka ya mũico akĩanjia kũina. Mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane rĩ, Waithaka wa Jane niĩ ndĩmwandĩkĩte ndarama-inĩ mĩaka 4, 4 years. Na Waithaka mũndũ ũrĩa anahũrĩra ndarama rĩ, nĩ Timo wa Nduta. Waithaka niĩ ngĩtũmĩrwo we nĩ mũrũ wa nyina wĩtagwo Elijah. Elijah nĩ andũmĩire Waithaka na agĩũka na ngĩmũhe Waithaka ndarĩ perfect ndarama-inĩ, ngĩmũ train, akĩhũra ndarama, ngĩmũbundithia kũina. Rĩu harĩa corona yokĩire Waithaka nĩ akoretwo amenya kũhũra ndarama na kũhũra ngita na kũina. Koguo Waithaka nake njikarĩte nake mĩaka 4 atoĩ kũina, no tũngĩtigana nake rĩ, niĩ ndĩtĩagĩra gũkorwo atĩ rĩu Waithaka thaa ici, Waithaka wa Jane, nyonete akĩinĩra andũ nĩ ngenaga mũno. Onake nĩ ũĩ tondũ nĩ thiaga ngamũkora kĩrabu akamba kũrũgamia rwĩmbo nĩ ũndũ wakwa, nĩ ũndũ wa itĩo. Koguo kũmenta andũ, tondũ kamwana kau ka George wa Njaro nĩ tũrageria mũno ũrĩa tuone kana nako nĩ gekũina, tondũ ndũramenya kĩheo gĩaku harĩa kĩrĩ. Na tũtangĩka ũguo tũtingĩeterera andũ angĩ maume nakũu moke manyitĩrĩre bamĩrĩ ĩyo, tondũ kau nĩko gatige kũu George, George kau nĩko atũtigĩire. Na thaa ici nĩko tũnete rĩtwa rĩu rĩa Wanjaro Junior. Yes. Tũcoke thutha kidogo nĩ wa ndaigua wagweta Elijah. Nake mũkũrutana kũ? Elijah wa Jane rĩ, tũkoretwo tũinĩte nake mũno. Arĩ kĩrabu gĩkĩ na niĩ ndĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩ haha next. Na andũ makĩrutithania wĩra no nginya mũkorwo mũkĩmenyana. Tondũ ngita nĩ ĩtuĩkaga waya, ũgakora mũini ũngĩ na hau. Rĩu Elijah nĩ mũrata wakwa mũno Elijah wa Jane, na nĩwe wandũmĩire Waithaka wa Jane. Koguo no Waithaka agĩcokia ngatho nĩ ndĩmwĩraga agacokeria mũrũ wa nyina ũcio mũkũrũ Elijah. Tondũ tiga nĩ Elijah niĩ Waithaka niĩ ndingĩamũmenyire. No Waithaka ndaikara nako mĩaka 4 ndĩmwandĩkĩte, tũtarĩ twahĩtania nake. Na tiga nĩ corona yokire ĩgĩũka ĩgĩtũtubia mũno, tũkĩamba tũgĩtigana na ũhoro wa ũini. Waithaka hĩndĩ ya corona nĩ akoretwo amenya kũhũra ngita na anjia kũmenyeka. Koguo ndĩ ithe kana ndĩ mũtiri wake. Ĩĩ. Kũrutithania wĩra nake kwahana atĩa? Nĩ arĩ mũndũ mwega mũno tondũ nake nĩ athikagĩrĩria Waithaka. Waithaka ũngĩamwĩrire tũranjia kũina thaa 11 wamũkoraga kũu kĩrabu. Twabanga Sunday tũranjia thaa 8, corona yoka tondũ hakinyĩra handũ curfew nĩ thaa 1, tũkerana tũkũingĩra thaa 8. Waithaka ndamũkoraga kũu, ũguo nĩ akoragwo e mũndũ active mũno. Na ona thaa ici, ona thaa ici eyandĩkĩte rĩ, nĩ mũndũ wĩtũmaga na kwĩrutĩra na kwĩrutanĩria mũno. Ĩĩ na nĩ ngenagĩra ũndũ ũcio mũno. Tondũ nĩ mwanake wĩheaga hinya. Yes. Njiguaga gũkũ irabu-inĩ nĩ gũkoragwo na challenges nyingĩ mũno cia gũtunywo mbeca, maruta macio ũguo, na gwĩkĩrĩrwo mĩcere. We ũrĩ wekora kaũndũ ta kau? Niĩ kĩrabu rĩ, ndirĩ ndekora na challenge ya ũhoro wa kĩndũ ta mũcere, no he mũrata wakwa ngĩũĩ wekĩrirwo mũcere na agĩthiĩ agĩka accident na agĩgĩkua. Ũndũ wa kerĩ niĩ ndirĩ ndatunywo mbeca kĩrabu mĩaka ĩrĩa nyinĩte, na nĩ ngoragwo ndĩna bahati mũno tondũ ndirĩ ndarutĩra mũndũ wĩra akandunya. Ona ciaga hĩndĩ ĩyo, tũtingĩthiĩ mũno mũndũ ũcio atandũmĩire mbia ciakwa. Challenge ĩrĩa ĩkoragwo ho nene mũno thĩinĩ wa wĩra ũyũ tũrutaga, mũno mũno ũyũ witũ wa one man guitar, nĩ atĩ wetereire nĩ ũrathiĩ wĩra, ũkarũgamia mũthenya ũcio na ndũkũmenyaga, na matanya maku mauma ũthiĩ ũrute wĩra ũinũke na mũtu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa werwo ndũgoke, nĩ ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo, nĩ ũgĩaga na stress mũno, tondũ ũrigagwo ũkwambĩrĩria ha. Ithuĩ tũbutagwo ũterĩtwo atĩ wĩrwo next week ndũgoke. Ithuĩ tũbutagwo mũthenya ũcio. Rĩu nĩenda gũikara nawe wĩbangĩte mũno. Tondũ ũgĩkona kĩrabu kĩngĩ rĩ, tuge kĩrĩa wandĩkĩtwo mĩaka ta ĩtano rĩ, wakĩrekia o rĩmwe na mũthenya ũmwe rĩ, ũgĩkona kĩngĩ ũkona nĩ ũkwamba gũ struggle kidogo. Rĩu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ challenge ĩrĩa nene mũno. Tondũ wĩra ũyũ witũ tũkoragwo tũtegemeire atĩ ũine nĩgetha ũrĩhwo. Koguo ũtainĩte ndũngĩrĩhwo. Rĩu tũkoragwo twĩna challenge ĩyo mũno mũno mũno. No niĩ bahati nĩ atĩ nĩ thiaga kĩrabu ngaina nginya mĩaka 8 kĩmwe. Rĩu challenge yakwa nĩ yahũthahũtha. Andũ acio magakorwo nĩ magwĩtĩkĩra na macambĩki, customers maroka hau nĩ ũndũ waku, koguo moka makwaga, ene kĩrabu no marĩgwetha. Ĩĩ. He ndeto waria ũhĩtũkĩire na no nyende ũtwĩre mwĩroreri wega. He mũrata ũcio waku wekĩrĩirwo mũcere, nĩ atĩa gwathiĩte? Mũrata ũcio rĩ, mũrata ũcio nĩ handũ ndahũraga rwĩmbo, agĩũka mũgithi wakwa aumĩte kũnene mũno, no oka arĩa manyuaga nao rĩ, tondũ ũgĩthiaga kũnyua rĩngĩ ũgagĩkora nĩ wakĩona mũndũ hau na ndũmũĩ. Kĩbahati mbaya ekĩrĩrwo mũcere rĩ, handũ ha ahorere kana akĩnjĩra ũrĩa gwathiĩ, no ngari arurumirie. Nĩndĩracoka kũigua akinya na gũkũ Rwai kũu nĩkuo athire gwĩkĩra accident na akĩhurũka. Ndamenyaga niĩ ona ndamenyaga ndĩ too late, tondũ nĩ kũmwaga ndamwagire, ngĩcoka kũmenya ngĩkĩrwo nĩ ekire accident, postmortem ĩkiuga nĩ mũcere ahetwo. Rĩu ũcio nĩwe ingĩheana experience yake tondũ arĩ mũrata wakwa na aumaga kũraihu mũno nĩ ũndũ wa mũgithi wakwa. Nĩ ũrĩ wakinya mũico mũtũrĩre-inĩ ũkona maũndũ marĩa nyonete? Tuge mwena-inĩ wa ũini rĩ, ndirĩ ndakinya mũico. Na niĩ njugaga nĩ ngarigia gũkũ thĩ tondũ gũkua niĩ ndiĩtĩkagĩra. Onakorwo tweragwo nĩ tũgagĩkua niĩ ndikoragwo ngĩtĩkia nĩguo. Na ũcio nĩ ũndũ itakoragwo ngĩciria atĩ ngome ndote nguĩte. Atĩ ndakinya mũico atĩ rĩu atĩ kuma atĩ rĩu kũ give up hau ndirĩ ndageria. Na nĩ njĩraga andũ mũno ngamera ũhoro ũcio wa gũkua ngoro rĩ, ũhoro ũcio nĩ njĩraga andũ ngamera matigane naguo. Ũngĩthiĩ mwena ũmwe ũritũhe, geria ũngĩ. Na kuga atĩ nĩ wakinya mũico rĩ, hau noho mũtũrĩre waku naguo ũthiragĩra. Rĩu nĩ njĩraga andũ ndũkanakue ngoro na kũgeria tũmaũndũ tũingĩ to ũndũ ũmwe atĩ ũrore mwena ũmwe, tondũ aini aingĩ nĩ makuĩte ngoro mũno. Ta rĩu ta aini twainaga nao ũkaigua mũini ũcio athire, harĩa abutirwo wĩra handũ ha gũthiĩ gwetha wĩra ũngĩ rĩ, akĩingĩra njohi-inĩ. Rĩu anyua njohi mũno rĩ, ũkaigua mũini ũcio nĩ agĩire bata. Rĩu hau no itangĩenda gũkinya. Na kwĩhe hinya, mũndũ nĩ endaga kwĩhe hinya mũno. Tondũ naguo ũini nĩ ũrĩ challenge nyingĩ mũno, challenge nginya cia mĩciĩ. Ũndũ ta rĩu mũtumia etĩkĩtie warĩkia kũina thaa 9, thaa 9 na twendi ũkorwo nyũmba. Ũguo ũgĩkinya thinacara mũtumia ũcio rĩu maũndũ ena maũndũ ma ena maũndũ matarĩ na kĩrĩa. Rĩu niĩ ngĩraga mũndũ ngamwĩra in case angĩkorwo mũtumia no ũragirio ũrute wĩra rĩ, kana kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete ũrutithie rĩ, mũndũ nĩ eciragia ũndũ ũngĩ. Tondũ reke ngũhe ũma, nĩwona andũ aini aingĩ rĩ, nĩ magĩte hope nĩ ũndũ wa atumia kana mĩciĩ. Aini aingĩ, aini mangĩgũtherera ngoro ona tuge nĩ ta aini othe, nĩ anini mũno. Mĩciĩ nĩ ĩna challenge nyingĩ mũno tondũ we ũkĩruta wĩra harĩa, na kũrĩ ũngĩ nake mũtumia nake arenda oke agũikarie wĩra-inĩ ũcio. Akorwo okĩte gũkũrangĩra tondũ okorwo nĩ ũini ũrainĩra nginya atumia acio, to athuri atheri. Rĩu mũtumia ũcio gũtirĩ hĩndĩ mũngĩthondeka mũciĩ nake, tondũ mũtumia abatiĩ gũikara mũciĩ arere ciana. Rĩu challenge ĩrĩa ĩho ya aini aingĩ nĩ atumia. Na wakinya handũ ũ give up ona wĩna mũtumia nyũmba, rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kũnyua njohi excess. Ũkeyagĩra bata nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mũciĩ. Ũguo nĩ njĩraga mũndũ ngamwĩra onakorwo Ngai nĩakiugĩte atĩ no nginya mũikare na mũtumia ũcio rĩ, ndaugĩte ũcio. Ti ũcio mwĩnake rĩu ũcio ũrakũgia. Ũcio ũrakũgia rĩ, ti we werĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ ũcio. Rĩu ndĩna arata akwa aingĩ mũno makoretwo makĩgio nĩ atumia mũno, ona tũkĩinaga nao. Ũgakora mũtumia rĩu, mũtumia agia arata akwa aingĩ mũno. Twĩ wĩra-inĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ athiĩ na nĩ akua ngoro. Ona mũtumia amũgia nginya aremwo nĩ kũina. Hĩndĩ ĩyo waremwo nĩ kũina rĩ, mũtũrĩre waku wa ũthũkia mũtumia akorwo nĩ mũthuri ũngĩ, kana athiĩ ahikĩre mũndũ ũngĩ. Koguo hau aini nĩ makwenda merore mũno. Ĩĩ, ona kaba ũgĩtũre wĩ ika na ũkorwo na thayũ. Thayũ wa ngoro nĩguo wa bata. Ĩĩ. Ĩ njamba ici nini cireyũkĩrĩria ũini-rĩ, ũngĩciĩra atĩa? Rĩu no hau tuma. Acio maroka ũini-inĩ mamenye kwĩna challenge, challenge ĩkuo. Tondũ rĩngĩ ona ũgĩtagwo gũ perform rĩ, nĩ ũgũikara ũgetwo ta mweri rita rĩmwe. Tuge ona aini aya nene nĩ makoragwo na challenge nditũ mũno. Ũndũ wetwo mweri rita rĩmwe, mũthenya ũcio wetwo ũmwe rĩ, nĩguo ũrakũrĩhĩra nyũmba he mweri ũcio, na nĩguo ũrehumba, na rĩngĩ wĩna kana ũrathomithia. Rĩu mbeca icio itingĩhingia tũmahũthĩro tũu. Rĩu aini aya maroka, kĩndũ kĩa bata, ona ũkĩinaga, ũkorwo wĩna kaũndũ kangĩ ũngĩka. Kana ũkorwo nĩ ũrageria tũmaũndũ tũngĩ. O karĩa Ngai agagũteithia nako rĩ, niĩ ta rĩu nĩ nyendagia, nĩ ngoragwo na store Gĩkomba, nyendagia nguo kũu. Koguo ũini ũngĩthiĩ ũhane ta ũratuba rĩ, nĩ ngũcoka mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu acio maroka nĩ mũndũ amenye to nginya ũke atĩ ũke ũmenyekete ũtonge oro rĩmwe, kana wage kũrĩa thĩna. Ũkĩina ona ũkĩinaga geria kaũndũ kangĩ. Na mũndũ nĩ ethaga gatuthi. Rĩrĩa ũtaraina ũkarũgama stage ũgakua andũ, ũkona cia kũrĩa. Ũguo rĩrĩa ũini ũngĩtuĩka nĩ waga handũ ũngĩina, ndũkararĩra, ndũkaiya, ndũgatunya mũndũ kĩndũ gĩake. Koguo acio maroka makorwo makĩmenya ũini nĩ mwega, no nĩ ũrĩ challenge ya rĩngĩ kwaga wĩra. Rĩu nĩ hendaga ũgakorwo wĩna kothi ĩngĩ. Ĩni. Kũrĩa ũini-inĩ ũngĩgeria kwaria na aini arĩa atatũ nĩ ũiguaga makiuga ĩhĩ niĩ anga nĩ njogothagwo nĩ imama cina mbia maũndũ ta macio ũguo. We hihi ũrĩ wacemania na kĩmwe? Ũcio nĩ ũndũ ũtangĩeherera. Ũini-inĩ rĩ, ũini-inĩ ona nĩwonaga nginya ona mũndũrũme no nĩ gũkenio ũrakenio nĩwe. Ona mũndũrũme no oke hau na niĩ ndatũngana na mũndũ na mũndũrũme ona ũkona acoka mũhuko akũne ngiri ta 50. Tondũ stress iria auma nacio cia gwake mũciĩ oka wamũninĩra. Aikara thĩ agũthikĩrĩria rĩ, ainũka e mũkenu. Ũkona mũna mũndũrũme nĩ araruta mbia agakũhe. Ahiki nao noguo. Hĩndĩ ĩyo ũraina harĩa rĩ, no nginya ũtũngane na ona hiki ona rĩngĩ no ũtũngana na mũndũ ena mbia ona ndarĩ na maũndũ maingĩ nawe, no nĩ stress iria nake enacio kana challenge iria nake aragerera. Niĩ ta rĩu he handũ ndainaga ngonaga tũkĩrĩkia kũina ũguo kĩgoco harĩa ndagĩka ya mũico ũkona mũtumia ũcio atigwo kĩrabu e ika akĩrĩra. Mũthenya ũmwe nĩ ndamũririe ngĩmũria nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru. Andũ mageragĩra maũndũ maritũ mũno. Na mũtumia ũcio nĩ ndamũririe ngĩmwĩra onakorwo ta rĩu mbeca rĩ, mbeca ticio thayũ. Mũtumia ũcio nĩ agĩte thayũ na njĩra nene mũno na nĩkĩo aratigwo kĩrabu e ika. Rĩu mũndũ ũcio endaga rĩu gũkorwo mũtumia ta ũcio mũgaikara thĩ ũkamwĩra ĩhĩ to nginya ũikare haha. Mũndũ nĩ acenjagia maũndũ nĩ ũndũ wa nginya ciana iria ũkĩrĩ nacio. Handũ ha ũkĩyũraga tondũ mũndũ ũcio areka mathabu akona auma hau agũthiĩ kũ. Rĩu ndagĩka ya mũico ũgakora mũndũ ũcio nĩ agerire ngero. Koguo andũ acio mekuo. Ona to atumia ona arũme ũgakora mũndũrũme e kĩrabu andũ nĩ mainũkire atigwo kĩrabu nĩ ũndũ wa stress iria enacio. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga tũkamahoreria na nyĩmbo icio wonaga tũkĩina. Na mũndũ ũcio ona agĩkũhe kĩndũ gĩake akũheaga na ngoro ĩmwe. Ndakũheaga na tension ĩngĩ atĩ ya atĩ tondũ nĩ mũndũrũme nĩ akũhe mbeca atĩ na atĩ nĩ arakwenda. Aca. Nĩ ngoretwo na arata akwa aingĩ mũno acio. Ona nĩo ona arata acio nĩo makinyagia mũndũ. Ta rĩu harĩa ndĩ rĩ, nginyĩtio nĩ arata acio. Ũguo kĩrabu no nginya ũkorwo na andũ ta acio. Tondũ ũngĩtuĩka atĩ ũrakĩinĩrwo athĩni. Tondũ acio makega gũkĩnyua njohi ma ndũrĩkĩrĩhwo. Ndũrĩrĩhwo. Rĩu na maũndũ namo nĩ maingĩ. Igũrũ wa kamũcara karĩa wonete tũbeca tũngĩ rĩ, nĩ ũkũhota ona gwaka kanyũmba ta kau. Ũguo macio no macambĩki maitũ. Ĩni. Nĩ kaũndũ karĩkũ wanekwo mũtũrĩre-inĩ waku ũkĩigua wakena mũno? Maũndũ marĩa ndanekwo nĩ maingĩ tondũ ona kũheo wĩra kĩrabu rĩ, ta rĩu kĩrabu ta ũgakorwo kĩrabu waina mĩaka 8 rĩ, na andũ acio matiragũtunya mbia rĩ, kau nĩ kaũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrahĩra mũno. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio akwandĩka hau rĩ, ũngĩhota we wĩmenye tondũ aini aingĩ matiĩmenyaga. Ona ũroikara kĩrabu mũno rĩ, mũndũ ũcio akora arona tarĩ kawaida to tangiuma hau. Rĩu niĩ andũ arĩa mũno mũno ta rĩu kuma harĩa Rabi rĩ, tondũ nĩwona Wanjaro pasi andiga kĩrabu na ndaheo wĩra, ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno tondũ ndaheo ha gũkoma na ndanjia kũrĩhwo nĩ kĩrabu. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wangenirie na kuma hau njũkĩte ngoka ngaina kĩrabu gĩtagwo Munatuna ngaina mĩaka 3 ngathiĩ Gateway Charina ngaina mĩaka 8 thaa ici Benrose Motero ndĩna mĩaka 3. Kau nĩ kaũndũ ũbatiĩ gũkorwo ngĩrahĩra mũno tondũ gũkũ thĩ ũtarĩ na mbeca ona mũndũ angĩgĩka wega atĩa ũtarĩ na mbeca no wĩra wa tũhũ. Tondũ nĩ ũrĩrĩa nĩ ũrĩbatara tũmaũndũ twaku. Koguo andũ acio nĩ ndĩrahagĩra mũno andũ acio manahe wĩra. Mũndũ wothe wanahe wĩra nĩ njokagia ngatho mũno. Nĩ kaũndũ karĩkũ koru wanagĩkwo mũtũrĩre-inĩ waku? Kaũndũ karĩa ndanekwo na nginya ũmũthĩ ũyũ no njiguaga Kanditũhĩire hanini no nĩ ndetĩkĩrire rĩ. Nĩ ũkagũra kwagũra kĩea ũkaigĩrĩra nyũmba hau thithino yaku mbia ũthũkũmĩire na wĩra mũritũ tondũ nĩ tũrutaga wĩra mũritũ mũno. Wĩra ũyũ wonaga kũraya kĩrabu ũkĩinĩra andũ rĩ, nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ. No ũkagũra no ndagĩka ya mũico ũgakorwo kũu ti gwaku. Rĩu kaũndũ kau nĩ gaathomithirie mũno. Onakorwo ngoro yakwa nĩ yetĩkĩrire rĩ, nĩ ndathomire gĩthomo kĩritũ mũno. Niĩ gũkũ Nairobi nĩkuo njakĩte no tikuo njikaraga. No ndetĩkĩrire tondũ kĩndũ kĩa bata nĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha ũhote gwetha mbeca ingĩ mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Yes. Njiguaga andũ makiuga aini matiũĩ gwĩbanga. He kaũndũ kau ũngĩkaria na njĩra ya atĩa? Nĩguo nĩ ũhoro wa ma tondũ tuge percentage ĩrĩa nene ya aini rĩ, nĩkĩo ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wandĩkwo handũ rĩ, mũno mũno nyambe njarie ũhoro wa ũini tondũ mũno mũno hau nĩho ngĩrĩ. Ũngĩtuĩka ũrathũkũma mbia tũbeca tũrathũkũma ona twĩ tũnini ta rĩu harĩa Rabi ndaheagwo 400 mũthenya. No ngĩtiga wĩra hau nĩ ndakoretwo ndĩna makĩria ma 100,000 njĩbĩte. Koguo ona ndatigwo hau nĩ ndagĩire na chance ya gwĩciria ndauma hau thiĩ ngũre kibikibi kũrĩa Gaturi. Na ngĩanjia gũkua na nduthi harĩa Mũgeka. Mũgeka nĩ nguĩte na nduthi ona ngĩina nĩ ndaumaga Nairobi ndarĩkia kũina thikũ 3 rĩ, from Monday ngakorwo ndĩ Mũgeka na nduthi kahinda kanene mũno. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩrĩa ũraheo ona gĩ kĩnini ũkebanga nakĩo ũkamenya rũciũ nĩ gũkĩaga ũrĩa gũtarakĩte ira. Rĩu niĩ ũini harĩa ũnginyĩtie thaa ici nĩ hotete gũkorwo njakĩte tũnyũmba ndĩrakomborithia andũ. Ona harĩa ndaikara gũkũ Nairobi okorwo nĩ ndĩrarĩha rĩ, hararĩhwo nĩ tũnyũmba tũrĩa njakĩte. Koguo ona ingĩtuĩka ndiraina ndingĩrarĩra. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kwĩbanga. No rĩu ũguo kuga ũhoro wa gũkua ngoro, aini aingĩ makuaga ngoro kana waheo tũbeca wabutwo wĩra ũkamba kũnina tũbeca tũu nĩgetha wethe wĩra. Ĩ ũkona ndũgwetha wĩra wĩna mbeca mũhuko. Rĩu aini aingĩ hau nĩho harehagĩra thĩna, kũremwo nĩ kwĩbanga tu peke yake. Ĩĩ, percentage ĩrĩa nene. No gũkĩrĩ mebangĩte mũno. Kũrĩ mebangĩte ũkaigua mũndũ ũcio na mũico wa mweri hena tũbeca twake tũraingĩra bengi. Rĩu ũcio rĩ, ũcio tuge nĩ mũndũ ona akĩina rĩ, nĩ aramenya akũrĩa nuthu aige nuthu. Yes. Ũngĩra atĩa aini arĩa nĩ monaga mbeca na mena rĩtwa inene no matihotaga gwĩbanga? Rĩu rĩ, ndĩmere mebange. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmera mebange rĩu mena hinya. Tondũ mĩaka ũrĩa ĩrateng'era na ũrĩa maũndũ maraikara rĩ, maũndũ nĩ maritũ mũno. Na ndakwĩra ũmũthĩ no ũkorwo ũkĩina, rũciũ wĩkore ndũraina. Kũina nĩ ũmũthĩ. No rĩu kuga atĩ tondũ wĩ mũini ona rũciũ nĩ ũkaina, ndũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa. Rũciũ no ũke kĩũndũ ũigue kuma hau ndũraina rĩngĩ. Koguo nĩ kwĩra andũ manjie kwĩbanga kana mũndũ ebange. Kanyamũ karĩa kanini wona ũgakorwo ndũrakahũthĩra kothe nĩ ũndũ wa rũciũ. Koguo kĩndũ kĩa bata nĩ mũndũ ebange tu. Andũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wĩbange nĩ ũndũ waku we mwenyewe rũciũ rwaku. Yeah. Tũgĩũka kũrĩkĩrĩria nĩ atĩa ũngĩra mwĩroreri? Mwĩroreri kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho mũno tondũ macambĩki tugaga tũrĩaga macambĩki. Andũ acio nĩ matũheaga gĩa kũrĩa. Onakorwo wandĩkĩtwo kana ũraina mũno mũno ta rĩu thaa ici kuga atĩ ũkũina wendie CD thaa ici gũtirĩ. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra CD ona ũngĩthiũrũrũka nacio ona gũkũ Nairobi. No hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wa perform kana wainĩra andũ, hau nĩho tũronera kĩrĩa, hau nĩho tũronera mbia. Koguo macambĩki nĩ kũmacokeria ngatho mũno na ndĩmere matũnyitĩrĩre mũno na mathiĩ YouTube. Nĩwona waingĩra YouTube ũkore rwĩmbo rwa mũini, gũ subscribe ndũrĩhagio. kana kũraiki rwĩmbo rũu nĩgetha YouTube ĩkĩrĩha rĩ, ĩkĩrĩha mũini rĩ, ona mũini ũcio akarĩhanĩrio hau na acio angĩ. Koguo macambĩki kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmacokeria ngatho mũno na kũmera mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Yes. Namba yaku ya thimũ hihi nĩ mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 588 603, 0726 588 603. YouTube Timo wa Nduta, Facebook Timo wa Nduta, Twitter no Timo wa Nduta. Kũndũ guothe rĩtagwo Timo wa Nduta. Ona wini-inĩ no Timo wa Nduta. Na magongona mothe nĩ thiaga. Rĩrĩa rĩkoragwo rĩ iritũ kidogo nĩ rĩa mathiko, no onarĩo ndingĩkĩremwo nĩ gũkĩina, no magongona namo tuge ta mothoni, mohiki, magongona mothe ma nja nĩ thiaga. Na currently mũndũ angĩenda kũnyona ndĩ Umoja, kĩrabu gĩtagwo Benny Rose, hau noho ngoretwo ngĩruta wĩra. Tũkĩhinga rĩu biũ, tũhinge na rwĩmbo rũmwe. O rũu rwakwa ona kũhinga na rũu latest, nĩgetha andũ mathiĩ ma subscribe. Nĩguo. Ĩ mwendo wakwa amba ũtige gũthiĩ rũgama, we Cecilia nĩkĩ gĩatũma ũrakare, geragia ma kũngiragĩrĩria maĩndia, niĩ ndahĩtia tũkarĩrĩrio ũkanjohera, niĩ ndahĩtia tũkarĩrĩrio ũkanjohera. Yes. Ĩĩ mwĩroreri ta thiĩ ũigue nĩkĩ Timo mekania na Cecilia. Ĩĩ hau marahĩtania akoherwo. Hau nĩho tũgũtirihĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na link ĩno ĩ haha thĩ nĩ link ya Timo wa Nduta. Ũteng'ere hau ũthiĩ subscribe ũndũ ũmwe na ũcomment uge wauma kwa Wandua wa Mwangi. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri, twĩrĩgane.